Kiharo-inĩ kia Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwa arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ itiganĩte macemanĩtie na atongoria hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thothaitĩ na biacara nini Patrick Kilemi magĩtarĩria moritũ marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ. We have to advise the government paying directly to mkulima haitasaidia mkulima, itampoteza njia kabisa. Arĩmi maroria thirikari ĩtigagĩrĩre bataraitha ya raithi ya kinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na yarĩre mĩtaratara ya kũmĩkinyagia matũũra-inĩ kũrĩo. Kuongezea kama ni mambo ya subsidy ya fertilizer na input zile zingine zote, sisi tunasumbuka sana wazee kama mimi na ni wakulima wa kahawa tukienda huko kwa Sirius depot. Oroho no morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarĩha mathirĩ mothe ma thothaitĩ cia kahũa nĩguo matigage kũrengwo thigino yao rĩrĩa maramũkĩra mbeca ciao cia kahũa. Our president na hawezi danganya sisi, alisema kuna waiver ya madeni. Hiyo tu ndio tunaomba. Kama sisi wa mama tunafinyiriwa sana na hii madeni. Sisi tumeona sisi kwa macho yetu rais pale kwa TV ameenda pale Western na wakulima wa miwa akaenda akawalipia madeni yote na akapatia bonus. Sasa sisi wenye tulipiga kura na sisi ndio tuliweka rais, kaidwe tungekererwo mathire tungethwa si serikali ni yetu. So tuambie rais bwana PS, sisi kama watu wa Central asitusahau. Tungeomba Ministry of Agriculture na Cooperative wakuja na aina moja, wanakuja wanaangalia Murang'a ndio waweze wakipanda ria magetha matie kora watrere kawa gakunwa tukanie mithemba mi atigaka gabesha no kone kwa thira mbere. Koguo ni mzuri tushikane hapo kujua aina ya kahawa ambayo inatakikana. Mwena-inĩ wake Patrick Kilemi mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thothaitĩ akiuga kaunti ya Murang'a ĩgaĩirwo mirioni 667 cia Cherry Fund. Our project ya reform tunaita 1 trillion shillings. We want to generate 1 trillion shillings from coffee export. We want to do 5 times what tea is doing. Na tutafanya tukishirikiana na wakulima. Na watongoria matongoretio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata makĩhe arĩmi aya kahũa mwĩhoko na kũmoria metĩkĩre gũcokereria ũrĩmi wa kahũa. Nĩtũĩ tonarĩma kahũa tũkona ciringi 20 kilo kana 30 ona 10 ona mang'otore nĩ makaga nĩ maheni no rĩu atĩ nĩ irakinyire 100 rĩa kĩndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.